Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari Nyandarua nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte ta goro wa irio cia nduka, ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro na wendia wa iria na njĩra ya mũkohoro, mathĩna marĩa makoretwo magĩthingithia ũgacĩru wa ũrĩmi ũyũ. David Kanyoni, mũrĩmi kuma itũũra-inĩ rĩa Meiri, Ol Kalou, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ol Kalou, aroiga ikĩro cia iria ikoretwo igĩcoka na thĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa wagi wa irio njega, thĩna ũrĩa augĩte arĩmi nĩ mabatiĩ kũheo gĩthomo gĩa kũng'ethanĩra naguo. Ũrĩmi wa ng'ombe wa iria Nyandarua nĩ ũkoretwo na changamoto nyingĩ mũno, tondũ arĩmi matirĩ maroya gĩthomo kĩa kĩrĩu gĩa kũrĩmĩra ng'ombe. Arĩmi arĩu gũkora mũndũ arĩ na ng'ombe njega mũno, ng'ombe ngĩmwandĩka, no ng'ombe ĩyo amĩohete na mũkanda kũrĩa barabara-inĩ, na mũndũ ũcio arĩ na mũgũnda ona ĩka 2 kana 3. Rĩu changamoto ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ arĩmi aitũ matirĩ maretĩkĩra kuoya ũrĩmi wa ng'ombe seriously. Aroiga harĩ bata arĩmi metĩkĩre gwĩkũrĩria irio cia ng'ombe na matige kũrongoreria irio cia nduka nĩguo kũnyihia ngarama ya thogora wa ũrĩmi. Na tukauga no nginya arĩmi tũmarute ũkombo-inĩ wa kũrĩma ũrĩmi ũtekũmateithia. Koguo changamoto ĩrĩa ya mbere nĩ irio cia ng'ombe nĩ nini mũno Nyandarua, tondũ andũ matirarĩma irio iria njega. Ona iria marĩma ti irio njega. Nĩkĩo tarĩu ũngĩkora ithuĩ mũgũnda witũ wĩna silage, wĩna Super Napier ĩrĩa thime nĩ ndagĩtarĩ, wĩna Super K-Vine thime nĩ ndagĩtarĩ, wĩna Ruzan thime nĩ ndagĩtarĩ, na irio njega ciothe iria tũtukanagĩria ng'ombe citũ nĩguo ĩgakorwo ĩna balanced diet. Ndĩri ya Ol Kalou ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ngũrani nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ, ta gũthomithia arĩmi njĩra cia gwĩkũrĩria irio cia mahiũ na kũgũra iria na thogora mwega. Ũrĩithia wa ng'ombe nĩ ũkoragwo wĩna challenges nyingĩ na iria igũmagĩra arĩmi aitũ, makĩria mwena wa gũfeed ng'ombe ciao, ũgakora nĩ marafeed na irio ciĩ very expensive kana commercial feeds. Rĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana twĩgũkũ Ol Kalou Dairy tũharĩirie demo farm ĩrĩa ĩrateithia arĩmi mahote gũkũria irio ciao mĩgũnda-inĩ na manyihie cost ya production, naguo mahote kuongerera kanyamũ kao mũhuko-inĩ. Twĩna forages kana irio cia ng'ombe mĩthemba ĩtiganĩte, hena iria tugaga ciheaga ng'ombe hinya kana nĩyo energy. Twanjĩtie na mbembe, tũgoka na thara wa Super Napier kana improved variety. Twĩna ingĩ ciũkĩte ciretwo fodder beets. Icio ciothe nĩ cia kũhe mũrĩmi kana ng'ombe mahiũ make energy nĩguo mahote gũproduce iria na njĩra njega. Arĩmi mahinyĩrĩirio gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro, kũmatha motaro ma ũramati wa mahiũ kuma kũrĩ mandagĩtarĩ ya mahiũ gatagatĩ-inĩ ka makinya mangĩ nĩguo ũrĩmi wa ng'ombe cia iria Nyandarua ũhote kũgacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.